Marathi na mbere kuhanika thiini wa bũrũri wa Kenya o hamwe na nja wa itoka cia Kenya na muthe wa umuthi no guo tugukorwo tugigika na ukiragwo ati thirĩ nĩ kũrĩha na nikio ndagĩũka nĩgetha tũrĩhe thirĩ wa kiumia gĩkĩ. Atukorwo twina muthuri gwĩtwo Peter Kinyanjui Mbũgua nĩ mũteti kuma kĩama kĩa Jubilee na nĩ njũĩ nĩ egũtũhutĩria icoka mũrĩa tũingĩrĩte thiini wa ndereti no mũthenya wa ũmũthĩ tigũciarĩria cia Jubilee tũkũrĩria riboti ĩrĩa ĩrehete warĩ mwari mũno makĩria ũhoro wĩgamainie na magoti marĩa megũkorwo magĩkomerio Wanjikũ na mwena wa Azimio nĩ makoretwo mareganĩte namo mũno. Tumenye nĩkĩ kĩratũma makorwo makĩregana na rĩendekithia rĩrĩ rĩa budget ĩno ya mwaka wa 2023 mwaka wa 2024. Koguo ĩkorwo wĩna kĩũria gĩothe kĩgĩmainie na budget kĩgĩmainie na marĩhi marĩa mararengwo nĩ ũndũ wa NSSF, NHIF o ũndũ ũmwe na nyũmba cia marĩhi ma nyũmba iria cia raithi no ũtwarĩrie kũgera namba itũ ya gĩbũgũ 719 kũrĩ Facebook Twega TV KE na go mutambo witũ wa Twitter nĩ @Twega TV na nĩ tũgũkorwo tũgĩcokia ciũria ciothe o ũndũ ũmwe na gũthoma ndũmĩrĩri ciaku o ũrĩa ũrathiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtũtũmĩra. Good evening. Nĩ thengiũ mũno Bwana Kamau wa Gĩthĩnji. Ngeithie mwĩroreri wa Wega TV hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na ndĩmwĩre karibu thĩinĩ wa ndereti ĩno ĩgiĩ ũhoro wa magoti marĩa maigĩrĩirwo nĩ thirikari na kũrĩa Rari Kĩrenga ward nĩ ngũgeithia aikari akuo na mũno itũra rĩrĩa nyumĩte rĩa Gĩtithia nĩ makoretwo magĩteta mũno ndĩroka kwa Wega TV na ndiramageithia na nĩo ngĩkĩrĩ hakuhĩ nao mũno gũkĩragwo ngemi ciumaga na mũciĩ rĩu nĩ ndamageithia na nĩ ngwĩhoka ndagĩũka mũciĩ ndainũka mũtikũhũra mũno. Nĩ ngũgeithia mũthuri mũhũri wa biacara gwĩtwo George Ngũgĩ nĩ mwĩroreri wa Wega TV mũno. Rachel Kimotho nĩ mũini nĩ ngũmũgeithia. Reverend Samuel Ojenga wa Family Matters na no arĩ cukuru gũkũ Nairobi Sawa Excellent Education Center nĩ director na ngĩgeithie directors a Family Matters Foundation. Njuge thĩinĩ wa bũrũri ndereti ĩrĩa ĩrehete ũhiũhu mũno na ĩrehete thĩinĩ wa bũrũri wĩ wothe na kũrĩ andũ othe nĩ ĩno ya magoti. Na nĩ ngũririkana rĩrĩa tũrarĩ haha Bwana Kamau twarĩ gũkũ mũthenya wa Ribade mũthenya wa aruti a wĩra na tũgĩteretanga na tũkiuga atĩrĩrĩ ona president na secretary general wako tu atarĩ araria tũtirona aruti a wĩra makĩongererwo kĩndũ na noguo gwaikarire na marega kuongererwo kĩndũ rĩ na nĩ tuonire nginya makĩgeria gũtarĩrio kana tũkĩgeria kwĩrwo nginya thĩinĩ wa bũrũri atĩ thirikari nĩ ĩrutĩte wĩra wega mũno ona ĩkagũithia thogora wa mũtu atĩ wĩ slightly above 150 na andũ nĩ tuonire makĩrehe manegene na makĩaga kũiganĩra nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio na nĩ twarĩtie ũhoro tũkoiga atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩ bata ta kwaria ma tondũ ma nĩ kũraga andũ kĩ ũkombo-inĩ rĩu naguo ũhoro ũyũ wa magoti rĩ nĩ ũrehete thĩna mũno naguo akamwĩra twambe tũingĩre haha magoti rĩ tambo twĩre atĩrĩrĩ ũmũthĩ mwatinda kũrĩa thĩinĩ wa mũcemanio na ndona ta mũikia kabomu mwena ũyũ ũngĩ wa kanini tondũ rĩu Jubilee hanĩte ta ĩkorwo ĩna mĩahũ ĩrĩ kwĩna mwahũ wa kanini na kwĩna rĩu mwahũ wa mũndũ gwĩtwo Jeremia Kĩoni othe makĩrĩa heshimiwa na gĩtĩo kĩu nĩ kũrĩ na ũhoro ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kwĩna mũcemanio wĩkuo wa NDC wabangĩtwo nĩ mũnene wa kĩama ũrĩa ũrarĩ ho mũndũ gwĩtwo President Uhuru Muigai wa Kenyatta president wa kana wa bũrũri wa Kenya no ningĩ kanini nĩ acokire agĩkanja mũcemanio ũyũ ningĩ mũthenya wa ũmũthĩ nake Kĩoni nĩ akorwo akiuga mũcemanio no ũgathiĩ na mbere na akorwo akiuga mũgarũ na ũrĩa mũndũ gwĩtwo kanini akorirwo akiuga tweterere kĩ tondũ ona ithuĩ andĩki a mohoro no tũgĩtĩtwo thĩinĩ wa mũcemanio kũrĩa Bomas mweri 22 mũcemanio ũrĩ oho na gĩtũmi gĩa gũkorwo mũgĩkindĩra mũcemanio ũmwe mwahũ ũrĩa ũngĩ wa mũndũ gwĩtwo Kĩoni nĩ ũrĩkũ? Nĩ ngwenda kuga mũheshimiwa kanini kega nĩ maĩ arahũra na ndĩrĩ tondũ ciama ciothe citongoragio na watho na nĩ tũkuona kĩama kĩa Jubilee gĩgĩthiĩ thĩinĩ wa gĩthurano gĩathire kĩ mũrengo-inĩ wa Azimio nayo UDA nĩ kwarĩ na ciama iria mekire atĩa marĩ na mũngano nacio na kanini acokire kũheo wĩra nĩ kĩama kĩa Jubilee akĩnominĩtwo
mena muheshimiwa Sabina Chege na riu kiria makoretwo makigeria gwika ni kugeria kunina kiama kia Jubilee me mwena wa UDA tondu ni marugamire makiuga mararutithania wira na thirikari neo tio policy ya kiama kia Jubilee kiama kia Jubilee kiari thiini wa muungano wake wa Azimio naguo na riu ri mundu wetirwo kanini kega ri mathi igoti-ini ri ni mahotirwo tondu mathire makikirira ati Sabina Chege niwe mutongoria wake niwe mutongoria wa kiama na tiguthie mathire kwa munene wa ciama nigetha metikirio guo na tiguka mokire kwi delegate nigetha na ithuĩ twi delegate twamwe atia twamwe uguo riu kiria kiramakura na kiramahika ri ni mucemanio mubange ni kiama kia Jubilee mweri 22 tondu hatire nganja no tukandikire tutire hamwe na ona matigoka na matinge ngehota kuingira tondu riri mandikirite mararutithania wira na kina uga na ithuĩ kiama kia Jubilee ri twi mwena wa Azimio twi mwena wa Azimio riu tukona ni thirikari ina njama ikihuthira kanini kega gukorwo agerie guthukia kiama giake kia Jubilee na njire mwiroreri atiriri kanini akoretwo akiaria na no wa kunominatwo no atongoria aria mathuritwo na kiama kia Jubilee ri gutire uri uraigua akiaria toria kanini kega areka atia araria kugo nikio ndoiga wira uria wothe araruta ni watuhu na nduri handu ngeka atia ungithie kiama ke policy ciakio na ke maundu maria kibangagira na registrar of political parties ri na OPP ri macokagiriria kiama githie gitatue maundu makio niguo ni gwetha tondu ni njui ni ndereti tungiendia kuingira tondu ni njiguire nginya no ngawe nduri office ni ndi office o maundu mau mothe ri tuguthondeka giathi kingi mbere ya mweri 20 tumenye ka mucemanio ni ukowe kuo tumenye merio eko yumite turona turakihoka mundu gwitwo kanini na mwa wake na megukoma magicokia tumenye hi ni Jubilee ri ko ya matondu na tari igire na ni juntu gwetha ihinda riu no muthenya wa muthi rekere tungire hendereti no erehete wari mwole muno makiria andoni mutongoria wa Azimio Raila Amolo Odinga akiuga tutigwitikira uhoro wa finance billion ekorwo kihituka na twambire turania atiriri ona tanakinya hau kana megwitikiria hituke kuria bunge ni tono ginya gitwaro bunge twambie na 3% ya housing kurerwo ati yani urirengagwo akimukwandiki ni arirengagwo mundu wothe thiini wa bururi wa Kenya mu Kenya mura support uhoro wa ati mundu akaigaga mbeca nigetha thutha ucio agakorwo akoya nyumba eta mu Kenya tondu ni ndaigwa mundu gwitwo President William Ruto akiaria na matuko ya muno makiria kuria tongoria aria marakorwo makiregana na billion muno makiria point na uhoro wa mbeca cia nyumba na marihi ma nyumba tondu rauga atongoria mareho akiuga uguo no riu ni manjata mahana ta mamugaruruka agacoka akauga atongoria mareho na omena nyumba ciao no mu Kenya ndari na nyumba muragiria acange mbeca cina muteithie gucanga nigetha agie na nyumba eno niki wa mbere ni no njuge hau bona Kamau wa Githĩnji na njire mwiroreri ona ni ndi mwena wa aria maroria atiriri mbeca ici cirarengwo niki wa mbere muruti wa wira ndongereirwo kindu thiini wa muthenya wake wa wira na niwe ukuite bururi uyu magoti maria areka atia ararengwo ningi ni atongoria mathire magiikara thi makiaririria muruti wa wira na makiaririria mwandikani matamuritie ni twikaga kindu gigwitwo public participation iyo niguo thirikari yagirirwo ni gwika atia ni thiururuke Kenya ngima na ngikorwo thirikari onere irariho ya mugathi uhurukite wira Uhuru Muigai wa Kenyatta ni tuonire uhoro wa BBI yenda maundu marenda guthondeka yathiururukirio Kenya ngima nigetha a Kenya tuge na igitwaro thiini wa bunge cia county igitwaro thiini wa bunge ya senate igitwaro thiini wa National Assembly nigetha tweke atia tucangire riu haha ri thirikari yukite na njira irahuthira ya wara yuke itinie muruti wa wira 3% necoke itinie mumwandiki 3% ingekuria bona Kamau wa Githĩnji na njurie mwiroreri ri mundu rutite wira agatigia miaka 3 aritae kana miaka 4 ri aratinio mbeca ithieko na ni andu aigana atia thirikari yukite ituonie matire na nyumba itondo tungirona andu matari na nyumba andu maraikara andu maraikara nja kugo ngona mubango uyu thirikari yukite naguo ri kiria kiratuma utukanire a Kenya ri tondu ndiri no theri irageria kumathereria niki kiratuma meke atia ningi
thiini wa mwandiko na mwandikanire ta riu arimu ri na andu aria angi mandikitwo ni thirikari ri ni maheagwo kindu gigwitwo house allowance either ni kuri marakombora kana ni kuri maraikara kwao mucii andu acio turenda kuga matiri na gwa guikara kana matiri na nyumba thiini wa thirikari iria ireherire ya Jubilee ri ni hari na kindu gigwitwo the big agenda 4 ni hari na kindu gigwitwo affordable housing ni hari na kindu gigwitwo health food security na manufacturing na no ndirakwirire ha muthenya ungi ino ni thirikari iratwara tutekumenya thiini wa bururi ituroretie nako tondu thirikari ira yari na kindu gigwitwo affordable housing ino nayo yoka na uhoro wake na gwakira andu nyumba ici affordable taru ingikuria ri na njurie mwiroreri ri urakirwo nyumba ko ni taru ingikorwo ndiraruta wira na thirikari ri ni manjirite ni hamarenda kunjakira nyumba no merite ni haingienda guikara no merite ingienda nyumba ihana atia kana ingienda gwika atia gwikara nyumba yana tondu uhoro wa nyumba ri matitwirite kana marakira nyumba ya mundu wina ciana igiri matitwirite kana marakira mundu wina ciana inya matitwirite kana ni cube maraka riu ndungingiririrwo oguo wanjiririe kwirwo ati ni ukurengwo mushara niguo reke turanie atiriri mweshimiwa horo wa nyumba ici koguo ni njega gwakwo no hi mutaratara uria urarumirwo niguo tari mwega na hiyo cokie kiuri gia president oni aroria inywe tongoria aria manathurwo kwanja muno ni makoragwo na nyamu wa gweta ya house allowance iria makoragwo makilimit ka uko makirengwo cia uko mena nyumba koguo mundu wothe wanaruga magitirwo KMCA mundu wothe wi mubunge mundu wothe ni senator kana kiria agiothe thiini wa bũrũri wa Kenya kuringana na meria ya president muthenya wa umuthi ni ari na nyumba iria athondekeirwo hi ni thirikari kana iria arehagirwo ni thirikari no wanjikuria ndari na nyumba na riu ngoneno tari scheme ya president gukwa kiuga andu mahothanie mbeca nigetha o mukenya wothe akorwo akiona nyumba hihi ono mutaratara mwega twambe tuturanie uguo arafu turanie kiuria kingi ni mitaratara iria tari irataririo wega nigetha hihi mwena wa Azimio na gukorwo kinyita guoko uhoro wa gwako kwa nyumba ici ni hondoiga mitaratara iyo ndiri irataririo wega taru kibira githe gutiakirwo nyumba thirikari ni iri andu yarengire mbeca iyo yari ya Jubilee aca hatire handu yarengire no kibira ni gwakirwo nyumba na nikio twagirwo ni gukorwo tugithereria atiriri nyumba ici cirakwo ko na cirakirwo niguo tondu andu aingi mararengwo mbeca ici cia nyumba ri in fact ti cia andu aingi mandikitwo ri ni mahotete kwiyakira micii ni magurite boroti kana thiini wa migunda yao ni magite na gwika atia ni magite na kwiyakira micii na ni hotoroiga thirikari ni yagirwo ni guka wega na njira theru atiriri mukenya o wothe eguthe to guka tu jasiete ni kwaga mbeca utonye muhuko wa mundu umurute mbeca utonye muhuko wa mumwandiki wike atia in fact ona ndirona thirikari ingithaka na policy ino ne himise uguo no guo guguikarari ikugarurania kambuni nyingi private sector manjiriria kwandika andu na contract manjiriria kwandika andu na contract ri ukurenga mundu umurenge ki kuguo na njira ngi ahota kwiyima igoti ona riria ironaga itekugia na gwika atia na kumenya tondu ni cokete kuri mwandiki ikongererithia mundu mushara na mushara uyu ndurathie kwi mwandikwo urathie kwi mwena waki kwi mwena wa thirikari kai gutangiuka na njira ingi thirikari igie na kumenya uria ikugia na gwika ati ningi ni twathire digital thiini wa bururi thirikari no ihote gutuonia na gukorwo kwina waragania ni andu igana atia itagetete na thiini wa o mweri ri iringagiria mbeca cigana cia guthie thiini wa project ino yake tondu tutingikara o ruguo tuhithukirwo kana tukunukirwo ro rimwe twirwo ni ukurengwo 3% nake mwandikani ni egutinio ki 3% no muhaka twirwo atiriri ni mbeca cigana ona akenya megukorwo mekete atia na gukuongerereka mbeca cigana ona thiini wa revenue iria thirikari iragia na gwika atia iragia na kurogota kuoguo ri nie ngona uyu ni undu ona akorwo akenya ni meguthii uguo kana thirikari tondu ni irakiuga ino hoti ucio thiini wa bunge na tuonete atongoria amwe makiuga gutikurema na mekuhitukia hatari ona gwikira gakoma kana gaturi njuge ati no uhoro thirikari yagirirwo ni kwirora ki ni kwirora wega muno niguo tondu no uthie
uhoro ucio uguo thirikari ni ona ni ya uhitukia na mo magoti githe matingiri kuo andu aria mekuhanyuka magoti-ini ri wone uhoro ucio nduri kundu weka atia nduri kundu guthie ni hega na no tugukinya hau atongoria aria me thiini wa bunge tondu na kuo bunge gwiciria guku ni iciriro no rimwe riticiraga no tugukinya hau tanakinya hau ri ndatuma Facebook na kuria kungire he murata wakwa wetagwo Njoroge wa Kimani aranjirire nguria atiri muheshimiwa ni tondu ndina gwakwa ri na ndero no ngure ngo mbeca ici ri igucoka cithie ku ningacoka njokerio mbeca ici kana cirarengwo cigotie kana cirarengwo cia gwakira aria matari na ni tondu ndina gwakwa cigacoka cithie ku niguo ndirakwira uhoro bwana njire mwiroreri na Kamau wa Githinji uhoro uyu ni kiriga kuri ki kuri na hoiga thirikari ni yagirwo ni guka na data andu aria turakira nyumba ni aya kibirari specifically reke twambe tueko ona kundu project githe gutire project cirarangirwo ni president niguo aroigire nyumba icio ni cia aroigire nyumba icio ni cia aria maikaraga ku aria maikaraga ku niguo na nikio uraigua tukiuga kana atongoria ingi makiona thirikari ni rehithira andu tondu ndiukite kuri nie ikona ndire na gwa guikara niguo na nirenda kunenga 3% iki atia nake munyandiki amuongerere ki amuongerere mbeca na kuoguo ri mundu tocio aroria kiuria kiega muno na kiagiriru arengwo mbeca ena gwa guikara ni ebangite tondu hingo ciothe ri nyumba ri ona nginya kundu ta mabururi ta ma America ri uigua mundu nyumba iria araikara kana kuria ari ni kugura aguri ni kugura agurite na ti thirikari ikete kana thirikari ni yakite ri andu acio ni mari system njega muno cia gwakira andu maikara kana ma occupy nyumba icio ri kurira makoragwo magika atia makiriha kuguo ndenda kuga atiriri thiini wa maundu maria thirikari ina mori itangirora ri niyo thirikari ria twihokete na no tuge kiugo gitangiendekana muno kwirwo ni raruta wira kiundutho haya ikiruta wira kiundutho turanie kiuria kingi tondu bili no amithoma ina maundu maingi muno makiria na marabatara gukorwo magitaririo na kindu gitagwo PE na ni rakorirwo kiongerero twari hana munene wa komo wa mtambo mundu gwitwo Bwana Nyaga na ageithike muno makiria anjira nake ndamuririe kiuria giki tondu ni gwatuika andu ya marihaga 500,000 riu maritiritagwo taria marari na mararihagwo milioni hau gabere na igwire hindi iria tweroragira andu milioni ya Labor Day mundu arirengagwo mbeca hakuhi nuthu iria urakorwo githukuma mundu urariho 500,000 na akiruta kindu 230,000 haha naho atia hihi ni ihinda ria gukorwo makihinyiria andu mara mena mihuko maritaritu mena mihuko merikariku nigetha makorwo makiambatiria andu aya methi na ni kurikana ni ndeti arehete thina muno makiria hindi ya campaign ugituika ati kwina bara ya uria wi haria thiini no wi ha iguru uhoro wa kurehe difference thiini wa social class iria twina cio thiini wa bũrũri wa Kenya uhoro wa PSU1 ni rakiongongereirwo niguo ona NSSF ni turona ona ni nyongere ni nyongerere niguo mbeca iria tari na bara hau muno ni kuongererwo ri NSSF tondu riri ni mbeca iria ndiraruta wira gatinio nake munyandiki heke wango ekuongerera na ni mahando hau ni haroretwo wega hakonekana atiriri ukuru-ini kana mundu uria aritaya arahana taikara ari okay ari o maskini na juge gukigeria kurorwo ati kwirwo ati ni mundu uyu withi urambatira ri nake uyu wi kuria iguru agie na gwika atia agie na kurengwo kana kuruta magoti ri handu hau ona hori ndikuona uria mundu uyu withi eguteithika niguo nake uria uiguru urarengwo magoti maya ri nake mbeca ciake ni cirataragwo cigoka kindu around 52% iria mundu ari kaga atia ari rengagwo na andu acio bado ona utie iganiru ona hakorwo ni hakiri na imwe iria tuona cia uzeeni ri mbeca icio mundu ni arona ni ikamuteithia tugacoka tukona tariu Julai mweri ni turerwo uhoro wa VAT mwena-ini wigie maguta na tukona dithuru ri ni kuongerereka na 8% na nayo beturu ri hario kiwango kiria igwika atia ikuongerereka no ngirora ona kanitha rucini kana thiini wa mohoro ri magatheti-ini ni kuma mwena wa kanitha ona ni marekire atia ni maragire na kurega niki
tondu ona tukiroraga mundu uria wi haria iguru kana aria menacio ni mararengwo magoti nigetha mateithia yari maguta namo mongererwo ri mundu uyu wi guku thiri nake eguteithika na njira iriku ugakiona maguta mongerereka muturire naguo ni ugucenjia na ni ukuongerere tukugeragia gutara handu hangi uguo tukona maguta megukorwo magitemira kuma ciringi 200 betro imbeca iria twatara cikugia na gwika atia cikugia na kuongerereka no coke ciuria iria andu aingi mareuria tiriri na ni wega mwiroreri na muthikiriria arore biru ino ya maguta ri ya VAT ri ni yokite 2012 thini wa thirikari ya Jubilee o andu aya me thirikari ini ri tondu matikae guthondeka ta mari murimo magiuka guku magikora bururi muthukie mari o thini wa thirikari na aria mararugama muno kwanirira ri kuga biru ino ni mekumikira ri nio mamihurire muno hindi ya mugathi uhurukite wira Uhuru Muigai wa Kenyatta na makiuga Wanjiku VAT maguta yongererwo ikuhinyiriria Wanjiku na gukorwo akuite murigo muritu utekete atia kuguo ri nio marenda maguta mongererwo mongererwo VAT niki gitari kuo hindi yo monete hindi no marenda giki atia marenda kige na kuongererwo ngithe ndukuona maundu maya ni maroka matukanetie matukanetie andu na kuguo ri angikorwo ni monete thina kana mationete thina tungikorwo twinaguo kahinda gaka riu niguo marenda kuongererwo ri kaba tungiagitonyetio o thiini wa Jubilee uhoro wa VAT yoke tene tondu tutingikiri na thina uyu marenda gutwika atia gututwaririria ni tungiamenyerire 2012 rira kwari na mbeca ira circulate rira kwari na maundu maingi ma infrastructure marathie na koguo ni kwari na circulation ya mbeca na andu aingi ni mari andike mawira riu matingirehe igoti ria VAT riria wa mbere marugamitie project ciothe cia barabara githe matiracikanjire ciramba kurugamio cia 702 billion iramba kurugamio koguo andu aingi kuria kwi Wanjiku na andu a boda boda ri na andu aria angi ri gutire maundu maingi marathie na gutire maundu maingi marathie na mbere koguo ni wega tuone atiriri maundu maria Uhuru Muigai wa Kenyatta mugathe arutaga namo thiini wa thirikari ri kana maundu maria endaga mekwo ri ni mondo aya marageria gwika mategutuonia thiini wa thirikari yo ni ari na maundu marenda kuga niyo marenda kumeka no me thiini wa Vision 2030 no marenda gutuonia na njira ingi ati ni maramarehe na njira na no mareka ati na nikyo igwa ndakwira thiini wa kindu gigwitwo affordable housing yari thiini the big agenda 4 na oni marehete ni marehete gwakira andu nyumba no yao mamirehete na njira ndito muno na njira ina kiriga kinene muno ini niguo endo nyitirire uguo tugicokereria ri tugukorwo tugicokeria raini ni ya maguta tondu na kindu gitagwo fuel levy ero no ni gutamura aria matwendagiria maguta no uguo watariria gwiciria maguta ni mekuongerwo na njira nene muno makiria na muthenya wa muthenya tuona magiteta muno makiria to levy no kuma 8% nginya 16% twacokerio twire uguo ni kuga atia na tucoke turania atiriri tondu ni merigite gukorwo magitwira mwena wa thirikari ati ni kuri na government to government no horo wigimainye na kugura na ciringi ya Kenya undu ucio ko tarateithia kuguithia thogora wa maguta no twacokeria no turiurania kiuria kiria mundu gwitwo David Ndeyerega kuga uhoro wigimainie na ati government is wasteful tumenye uguo ni kuga ati ndugathie haraya mwirore. Thank you.